Effect cia gũtũma ĩkinyĩre sectors ciothe, kabũrũ kau kararĩ o kabũrũ ka ihinda inini. Maybe niĩ ta chairman wa business community ya Ol Kalou Municipality, ũrĩa ingĩũria aikia kura a Ol Kalou Municipality na Ol Kalou yothe, nĩ makaiga thayũ mũthenya wa gĩthurano, tondũ ithuĩ tũtikwenda tũgaikia kura tũinũke, tũkwenda tũgaikia kura tũthiĩ biacara-inĩ citũ na tũtungate mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩũka akĩenda ũtungata witũ. Thengiũ, na nĩ ngũkũria ciũria cigana ũna, no mbere ndaya kĩerũ nawe ũrĩ kĩrĩ o mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, nĩ wonete ũrĩa biacara cikoretwo cigĩkĩhana. Andũ aingĩ marakiuga kũrĩ na burũti Karau, kũratuĩka nĩkuo burũti ĩtigarĩrĩire. Ihinda gĩkĩ biacara we ũmĩonete atĩa, na hihi ona thutha wa mũthenya wa Thursday biacara ĩgũkorwo ĩhana atĩa kũringana nawe? Thengiũ mũno, mũrũ wa ithe witũ Gĩcimũ. O ta ũrĩa my brothers, ariũ a ithe witũ, magweta, nĩ atĩ kamweke gaka kararĩ kana gakoretwo karĩ Ol Kalou mostly wiki ici rĩu 4 iroka kũnina wiki ya kana rĩu ĩno, icio 3 plus ĩno rĩu nĩ ya kana, nĩ gũkoretwo kũrĩ na andũ aingĩ mokĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Ona nginya inyuĩ mwĩ gũkũ nĩ mũrarĩa irio citũ iria tũrĩmaga, nĩ mũrakoma mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo nĩ onjoria gũkũ, nĩ mũranyua maguta petrol station iria ciĩ gũkũ gwitũ. Na njĩra nguhĩ, reke njuge nĩ ngoretwo ndĩ taũni ĩno kuma 2007, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria mũthure gũkũ Nyandarũa mĩaka 10, na rĩrĩa ndaingĩrire ũtongoria-inĩ nĩ 2007. Koguo taũni ĩno nĩ ndĩmĩũĩ, mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũĩ thĩinĩ wa biacara. No njuge atĩ kwĩna change ya kahinda kau kararĩ kuo, tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma, andũ nĩ aingĩ mũno o toguo agweta arĩa marĩ gũkũ. Na rĩrĩa mĩkawa, for example, yabatara irio, yabatara iria, ripple effect ĩyo nĩ ĩroneka na njĩra nene mũno, tondũ rĩrĩa iria riumire Gĩtũngũri rĩoka mũkawa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wariri ha Tranquil rĩ, ũguo nĩ kuga he mũrĩmi wa iria harĩa Gĩthũngũri wendirie iria makĩria ma ũrĩa atarendagia, kana ona ndarendagia iria taũni, no tondũ nĩ kwagĩa na andũ aingĩ rĩ, iria nĩ endia. Mwendia wa thũkũma ũcio wendagia thũkũma hau barabara-inĩ rĩ, thũkũma ciake rĩ ikagũrwo na njĩra nene mũno. So finally ũgakora biacara ĩrĩ igũrũ na andũ magakorwo atĩ nĩ mara benefitire. No ũndũ Mbote atanakwĩra nĩ atĩ arata ake matinarehe biacara gũkũ, matirakomaga gũkũ, tũramonaga o kũrĩa Panari. Koguo no wega makĩmenye atĩrĩrĩ, indo ciao rĩ, tũrabataraga, tũracibataraga gũkũ, nĩgetha na ithuĩ andũ a Karau rĩ, andũ a Karau nao benefit na biacara gũkũ Ol Kalou Mũtĩ town. Ũratwaraga andũ Ndaragwa? Niĩ gwitũ nĩ Ndaragwa, na Karau na Ndaragwa nĩ iriganĩtie. Angĩkorwo nĩ aroigaga nĩ aranyona Panari rĩ, ndĩraimaga mũciĩ ngoka haha na ndũrĩte gũkũ mweri ũmwe. Wa kerĩ, kĩerũ nĩ agĩrĩire nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio aroiga aramona atĩ arata akwa ndĩramatwara Panari rĩ, andũ a mwena witũ na mbeca cia gũkoma Panari matirĩ. Andũ arĩa marĩ na mbeca gũkũ marakuĩte na makũnia nĩ andũ a mwena wao. Mĩkawa ĩ haha ona nĩ maragĩkire wega mũno, nĩ agweta wega, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgĩ, tondũ ta rĩu he mũkawa wĩ haha wa mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani wa Sam West, mambukire, wambukirwo nĩ andũ a UDA mĩeri anga ĩna mĩthiru, matũraga mahingĩrĩte andũ kũu, itoĩ andũ acio nĩkĩ marekaga. Wathikĩrĩria, koguo rĩ, ũhoro wa Panari ndinamenya kũrĩa wokĩra. Panari nĩ yao. Ũngĩririkana ona hĩndĩ kwandikĩrĩirwo rĩrĩa mendaga kũingata Rigathĩ mathiĩte Panari, koguo gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩrabondire gũthiĩ Panari. Koguo nĩ ngwenda kwamba gũ clarify, angĩkorwo nĩ niĩ aronete, amenye niĩ ndĩroimaga mũciĩ Ndaragwa, tondũ gwakwa no haha, ngagĩũka o gũkũ. Ĩĩ. Maina, tuithania athuri aya, na ũngĩrora wega Maina, nĩ tũrona nginyagia mĩkawa mĩingĩ irio nĩ cirarĩo o mũthenya. Ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ ĩthiĩte na mbere. Thaa ici Karau nĩ yoĩkaine mũno kũhinga tene, thikũ ici nĩ ndĩrona nginya nĩ mũrongerera mathaa biacara. Rĩu twarĩkia haha, ũndũ ũyũ nĩ ũrona to gũthiĩ na mbere, kana biacara ĩno no ĩthiĩ na mbere ũguo, ka twarĩkia ithurano mũgacoka o harĩa mwarĩ? Of course biacara ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere o ũguo, tondũ biacara ĩno ĩrehetwo nĩ ũingĩ wa andũ arĩa mokĩte, na nĩ tũreciria kana nĩ tũra anticipate atĩ campaign yathira andũ acio nĩ magũcoka kwao. Ĩĩ. Ũguo tũramenya biacara no ya ihinda. Biacara nĩ ya ihinda, nĩ kahinda kanini. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ Maina mũrathomire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ona mũmbunge ũrĩa ũgũcagũrwo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mangĩũkĩria Karau? Tondũ ũririkane nĩ mwatunyirwo Nyahururu, nĩyo yarĩ kana center ya kaunti ya Nyandarua. Ũhoro wĩgiĩ mũmbunge ũrĩa ũngĩũka, mũngĩenda mwĩ ta ahũri a biacara mũrĩke maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa taũni ĩno? Mũmbunge ũrĩa ũngĩũka, ũrĩa tũngĩenda Tũngĩenda agerie gũ support projects iria irathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Ol Kalou, particularly ta thibitarĩ ĩno yakagwo haha. Thibitarĩ ĩno yambĩrĩirio haha nĩ gavana ũgwĩtwo Kimemia, tondũ thibitarĩ ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka nĩ ĩkũhota kũrehe ũingĩ wa andũ arĩa marĩũkaga. That is a level 5 hospital ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩna ĩkĩheana motungata mothe marĩa mabataranagia thĩinĩ wa thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka, andũ arĩa marĩũkaga kũrora arwaru arĩa me kũu, tondũ thibitarĩ ĩyo ĩna itanda over 600, koguo nĩ tũĩ andũ arĩa marĩũkaga kũrora arwaru acio, mũndũ ũmwe angĩũka kũrorwo nĩ andũ ta erĩ, acio nĩ andũ ta 1200 moka gũkũ. Nĩ tũĩ andũ acio rĩ, no magũka matũtigĩre mbeca ta icio tũratigagĩrwo nĩ andũ acio mararĩa kambĩini. Nĩ kũrĩ project ta ĩno ya stadium. Stadium ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka, nĩ kũrĩkinyaga kahinda gũgatuĩka nĩ guoka it is an international stadium ina international standards. Nĩ tũrĩ kũrĩkinyaga kahinda gũgatuĩka nĩ guoka gũthakĩrwo gũkũ, ũgakora no twatigĩrwo mbeca. Ũguo projects icio ingĩrĩka, iria ingĩhota kũrehe sports tourism, health tourism, na onakorwo no cold storage ta ĩyo ya waru, agricultural tourism, nĩ tũkũhota kũgĩa na andũ aingĩ marĩceraga taũni ĩno. Kĩerũ, we wanatongoria na ũkĩrĩ mũtongoria, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda we kuona kĩwonjoria kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩingĩra? Thengiũ. Nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu, no harĩ handũ ngwenda kũrũnga mũrũ wa ithe witũ agweta nĩ atĩ gũtirĩ mũrengo ũtanahũthĩra mbia campaign. Mũrengo wa Mbote na mũrengo ũrĩa niĩ ngoragwo wa UDA, o nĩ macangire Ũragweta Mbote mũno. Ĩĩ, nĩ macangire mirioni 100 nĩ cia gũteithĩrĩria campaign cia Ol Kalou, na ndĩ mũira tondũ ũngĩgeria kũrora, Reke rĩngĩ. for example, tondũ niĩ ngwaragia ũhoro wa ma, ateti a arĩa mararĩ mũrengo a Njumbe rĩ, TikTok yothe rĩ meyoete tũ video me panari, which is not a problem, no niĩ ngugaga aitũ rĩ marahũthĩrire mbeca gũkũ Ol Kalou, tondũ nĩkuo tũraikaraga na nĩ agweta nĩ ma nĩ tuoire mũkawa Aya, wothe. Cokia kĩũria gĩakwa. Rĩu kĩũria gĩaku rĩ, nĩ atĩ mũtongoria ũrĩa niĩ ndĩrahoya athurwo gũkũ Ol Kalou, na kũringana na mũrengo ũrĩa ndĩ, tondũ campaign irahingirwo, ndikwenda gwĩka campaign rĩ, andũ nĩ maramenya nũ. Koguo mũtongoria ũcio athurwo mũthenya wa Thursday rĩ, nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩranĩra, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ we mwenyewe ena ngwatanĩro na thirikari, nĩ ekũhota kũhũthĩra ngwatanĩro ĩyo na kũhũthĩra relationship ĩyo nĩgetha gũtũgĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ, unlike, for example, andũ arĩa angĩ a mũrengo ũrĩa angĩ ũrĩa mekaga. Na ũngĩgeria kũrora, mũtongoria ũrahota kũringaringa mĩrango ya thirikari nĩ mũtongoria ũrahota, nĩ mũtongoria ũrĩa ũkoretwo ena ngwatanĩro na thirikari, unlike arĩa matũraga wĩra wao no kũruma thirikari. Mũndũ ũcio nginya thoni nĩ akoragwo nacio kũringaringa obici ya minister kana kũringaringa obici ya PS. University ĩno ĩrakwo haha rĩ, kwa njĩra nguhĩ rĩ, mũtongoria ũcio athurwo atindĩke university ĩyo rĩ, ya mbere ciana cia mbere 1000, ciana cia kerĩ 2000. Ripple effect nĩ atĩ itũra ritũ rĩa Ol Kalou nĩ rĩakũra. Andũ aitũ arĩa marĩmaga hau hakuhĩ rĩ, kana andũ aitũ marĩ na tũburoti hau hakuhĩ rĩ, nĩ megwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, tũkorwo tũrĩ hostels, tondũ maybe hostels iria tũ thirikari gũkorwo yakĩte rĩ, ndĩgũkorwo ĩkinyĩtie level ĩrĩa irabatarania. Koguo andũ hau nĩ mekũ benefit, andũ a Karau nĩ mekũ benefit. Nĩ agweta ũhoro wa thibitarĩ, ũrĩa arwaru magĩũka kũrorwo, nĩ agweta ũhoro wa thoko, nĩ agweta ũhoro wa stadium. Maũndũ macio nĩ megũcenjia itũra. Aya, thengio ikuga tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ. Mũmbunge ũrĩa we mwĩhoko waku kana matanya maku ma ũrĩa ũkũingĩra, na ũririkane tũtigarĩtie mĩeri ĩigana ũna tũingĩre ningĩ gĩthurano, ekũingĩra kũruta wĩra na abatiĩ gwĩka atĩa, kana ekũingĩra siasa? Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe gĩcimo. He mĩtugo twagĩrĩire nĩ kũrũgamia, mĩtugo ya maheni. Mĩtugo ya maheni nĩ yagĩrĩire nĩ kũrũgama nĩgetha ona igũrũ rĩrĩ twĩragĩrwo tũgagĩkinya. Mũmbunge ũyũ ũratuĩka atĩ nĩ wa thirikari, atĩ nĩ arĩhotaga kũringaringa mũrango rĩ, kamũringa mũrango ũringaringagwo na kĩ? Mũrango ũringaringagwo na kĩ katarĩ guoko? Mũmbunge ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kamau ndarĩ na guoko wa kũringaringa. Kĩaraho na ararĩ thirikari-inĩ rĩ, indo ici iraregete kũrehwo nĩ kĩrĩa Kĩaraho koguo Kĩaraho ndangĩrahotire kũringaringa mĩrango ĩyo. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria mbere gĩcimo ambagĩrĩria na kwendwo nĩ andũ. Andũ mambe macagũre mũtongoria o ũrĩa ene marenda. Expectations ciaku, tondũ ndĩrenda twĩke Expectations campaign. ciakwa nĩ very simple. Thĩinĩ wa watho witũ wa Kenya gũtirĩ mbeca itarĩ na ũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Andũ a rũgũrũ na gũkũ matũraga matarĩ thirikari-inĩ, kwĩ nginya overpasses na nĩ kũrĩ barabara. Gwitũ Ndaragwa haha gũtirĩ barabara. Acio matirĩ makorwo thirikari-inĩ hĩndĩ marageithanirie rĩa mbere. Mũtongoria rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe na mĩtũkĩ yake, na wa kerĩ nĩ ahetwo hinya nĩ katiba, akamba akanengerwo mbeca cia equalization fund, akanengerwo mbeca cia nyamũ ciĩtagwo cia kĩrĩa cia fuel levy, akanengerwo mbeca cia CDF, akanengerwo mbeca cia mũthemba ũcio wothe. Nĩ twambĩrĩrie na ũrĩa mbeca icio igũkorwo ikĩmanĩnjwo. Ũrĩa tũracinana nake wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA rĩ, ena macira igoti-inĩ ma kũiya mbeca iria ciokĩte ehe mũnene wake. Anengerwo gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ndegũkĩrĩa ciothe? Haya. Ekũrĩa ciothe tondũ nĩwe wĩna hinya? Haya, Hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũruti wa wĩra nĩ arĩaga. Tũkinyie hau. Egũgĩka atĩa? Haya, sawa. Maina, tũkĩrĩkia, we wĩ mũhũri biacara, we siasa nĩ njũĩ ndũĩ ũhoro wacio, no nĩ no no nginya ũmenye mũtongoria ũrĩa ũragũtongoria. Maũndũ matatũ marĩa ũngĩenda ũrĩa ũkũingĩra amũmũrĩke. Ũndũ wa mbere, mũmbunge ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa taũni ya Olkalau, constituency ĩno ya Olkalau, ũndũ wa mbere ingĩamba ecirie ũhoro waguo nĩ insecurity. Taũni ĩno nĩ ĩkoretwo na insecurity nene mũno, arĩmi a iria ng'ombe ciao ikoretwo igĩthĩnjwo na gũkũ gĩthaka-inĩ, na mbeca icio cia arĩmi a iria nĩcio sustainaga biacara citũ kũrĩa taũni ya Olkalau na taũni iria ingĩ. Ũguo nĩ tũkwenda ũhoro wa insecurity amũrĩke na hinya mũno mũno mũno. Wa kerĩ, nĩ tũkwenda ũhoro wa kũheana bursary, bursary fund aheane na waragania mũnene mũno, tondũ Olkalau ti ndĩrĩ ti handũ hega mũno mwena wĩgiĩ literacy level kana transition ya kuma primary school to higher education. Wa gatatũ? Wa gatatũ nĩ ũguo ngugĩte, akĩgerie project ici irĩ na partnership ya county government na national government, agerie gũci support mũno nĩgetha tũgĩe na wonjoria wongerereke thĩinĩ wa taũni ya Karau nĩ ũndũ wa projects, andũ arĩa marĩũkaga magĩcaria ũtungata wa projects icio. Thank you. Kĩarũ, ndĩrona ta ũrenda kuagaria second thate. Kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkorwo twĩ very sure. Ta rĩu mũjumbe wa Kĩbĩbĩri augaga atĩrĩrĩ, andũ a Kĩbĩbĩri meyohe mĩcibi tondũ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, gũgathurwo thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩkahota kũrutĩra andũ wĩra nayo. Wa mũico rĩ, Raila rĩ, aingĩrire thirikari ya Moi ateithie andũ ake, akĩingĩra thirikari ya Kibaki ateithie andũ ake, akĩingĩra thirikari ya Uhuru ateithie andũ ake, rĩa mũico rĩ, araingĩrire ya Ruto nĩgetha ateithie andũ ake. Nĩkĩ kĩratũma we aingĩre thirikari rĩrĩa atongoria aitũ a Mount Kenya kana Nyandarua nĩ kuma marauma? Ndũngĩhota gũteithia andũ aku ũtarĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Second thate, second thate, na ti campaign. Wanjikũ rĩ, Na ti nĩ wa campaign. maheni. Thikĩrĩria, ti campaign, nĩ wa maheni. Ngũheana na example ĩmwe tondũ kĩhoto kiunagwo ta mũgete. Thĩinĩ wa Olkalau constituency, cukuru cia day irarĩhwo ciringi 7,000 na 6,000. Kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ 500. Ũcio nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo e thirikari nĩgetha ateithie andũ ake? Ũngĩcoka atĩa uge atĩ nĩ eraga andũ ake menyitie mũthiori? Mũthiori ũrĩkũ ũngĩ? Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩ gĩa bata gũkĩra gĩthomo gĩa ciana citũ na ũrĩa ũngĩhota gũteithia ciana? Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ahotete gũkorwo atarĩ thirikari-inĩ, agabanga gĩthomo gĩgakorwo gĩa ciringi 500 rĩ, ũyũ ũrarĩhagia 7,000 na arĩ wa thirikari rĩ, nĩkĩ arekaga thirikari-inĩ? Arebangaga atĩa? Ti ũhoro wa clips. Mĩthiori nĩ barabara iria ciarũgamirio cia Mau Mau. Ciugo ciaku cia mũico, Mararega cia mũico. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba itũ thuna nĩ ikuma ingĩ na mũtikenderio guoya. Niĩ no ndĩmere ũguo, mũndũ nĩ okĩre mũthenya wa Thursday acagũre mũndũ ũrĩa ngoro yake na etĩkĩtie nĩwe ũmwagĩrĩire. Na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũrerwo anga violence na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, mũthigari ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e Olkalau gĩcimũ nĩ mũthigari ũrĩa wĩna uniform, ũrĩa wĩna nginya namba, no ti thigari irathiũrũrũka gũkũ na ngari igĩteng'eragia andũ ikĩmanyitana. Na nĩ ũronire incident ya Kanini ũtananenga, nĩ ũronire incident ngari ciake ikĩhũrwo. Tũtirĩ tũrona ngari ona ĩmwe ya andũ aya me mwena wa thirikari ĩkĩhũrwo. Koguo nĩ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na wĩre andũ Haya, Maina, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Cia mũico. Ta chairman wa business community, ngwenda kwĩra ahũri a biacara othe a municipality ya Olkalau, ithurano igũka na ithire na itũtige tũrĩ neighbors, friends and business partners. Koguo tũtikamenanĩre ithurano ici. Mũndũ athiĩ athure mũndũ ũrĩa agũthura na tũtikae kũgĩa na ũndũ ũngĩtũma tũtuĩke nĩ tũhĩtania. Aya, nĩ njũĩ harĩa ngũmatwara tauma haha. Cia mũico, second. Cia mũico nĩ second kuga ithano. atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ, tũraga tũingĩre thirikari. Ona Mbote akĩrũgama gĩtĩ kĩrĩa arũgamaga rĩ, arũgamaga athondeke thirikari. Twĩna thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho na nĩ tũramenya nũ ũrũgamĩte na kĩama gĩa thirikari ĩyo. Andũ a Olkalau nĩ moĩ nĩkuo kwagĩrĩire mathure. Campaign, campaign. Nĩguo ndĩrauga, Ciugo nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ maramenya mwena ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Tondũ andũ a Olkarau matingĩingĩra opposition. Thank you. Matingĩingĩra opposition. Matingĩingĩra opposition. No ti mwena wa thirikari. Thank you. Matingĩingĩra opposition. Arĩa nĩwe ramatesa. Thank you. Mangĩthiĩ kũkũgĩra Matingĩingĩra opposition. Thank you, thank you, thank you. Tuma na kĩerũ, tuma na Maina na tuma na Ikua. Aya nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmeka tondũ gũkũ twĩ mũciĩ twarĩkia haha. Na nĩ ngatho mũrĩrĩ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũcagũra ceceni ĩno thikũ ciothe. Nĩ tũkenaga tũgũkorwo twambĩte kambĩ gũkũ nginyagia ithurano cithire, koguo ngũkorwo ngĩkũrehera mohoro ĩmwe kwa ĩmwe na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, tũgĩgĩteithania na mwandĩki witũ Simon Ngure oro ũndũ ũmwe na Mwangi nĩ tũgũgĩkorwo nake na timu yothe ya Citizen na Royal Media tũkĩrĩ mwena ũyũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wamenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũgũkinyia hau twambe tũikĩrie hanini nĩ ũndũ wa matemo ma mohoro, no mũgĩcoka mũgũcoka na Wambui wa Mwangi nake athiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Kwa heri, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.